cianjirie tu thutha wa mũmbunge wa Soi David Kiplagat gwikinyia igongona-inĩ rĩu rĩa kũgayania mbeca cia arĩa mahutirio nĩ mũtino wa mwaki Moi's Bridge kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Kahĩga ici ikũrũgamia igongona rĩrĩ kwa ihinda. Maabitha a borithi nĩo maingĩrire nĩguo kũhoreria imwana iria ikũrutĩte ngahĩha ici. Tafadhali, naomba tutulie, tutambue viongozi wetu ambao wameingia. Uniformed officers. Mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi na gavana Jonathan B ni amwe a arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ. Unakuja unatusi gavana, unatusi ule, unapanga ule. Wacha niwaulize swali lingine wananchi. Na munijibu kwanza, vijana wako hapa. MCA hapa amemaliza kazi yake? Bado. Mjumbe mimi nimefanya 12 years, nimemaliza kazi yangu? Bado. Huyu Dika amemaliza kazi yake? So what? Bora unaje unasomea mwingine? Wewe unakuwa private ya mwingine na hujafanya yako. Hii wasingizi sio ya mtu. Tutatembea. Na atongoria arĩa manyitaga President Ruto mbaru gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ makĩaria me kanitha-inĩ wa Priesthood mwena wa Kahawa West maugĩte ona gũkĩonekaga ta gũtarĩ na mwĩhoko wa bũrũri ũyũ kwagĩra nĩ marerĩra Akenya kũgarũrĩra mwerekera wa kũrĩa bũrũri ũyũ ũrorete. Nĩ tũkinyĩte handũ ngoro yaku ĩkaiga ndakaru. We want to say tũrĩ andũ, and we are going to rectify and we are going to walk with the ways of God. Oho nĩ maugĩte atĩ nĩ maramenya Akenya nĩ arakaru nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia maũndũ na makauga meta thirikari nĩ metĩkĩrĩte gũcenjia na kũmathikagĩrĩria rĩrĩa maikia mateta mao. Igũrũ wa macio atongoria acio nĩ marathaitha atongoria arĩa angĩ matige ũteti wa marakara na kwĩrĩhĩria ũndũ ũrĩa ũtwarĩrĩirie ngayũkano makiuga nĩguo bũrũri ũyũ wagĩre kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũrekanĩri. Whoever is bitter, whoever is granted, whoever is pained, remember you might be pained, but you have a country. Remember, whatever you do, that you must never forget, your children, my children, our children will remain in this country. Nĩ rita rĩa mbere atongoria a gĩkĩro gĩkĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ na arĩa manyitaga thirikari mbaru gwĩtĩkĩra atĩ nĩma maũndũ matiratwarithio wega nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ngiribotera Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ali Swagoi wa Maina.